Tari na njira ya mwanya muthenya wa muthi tondu ni umemerekia murihire na ni gukorwo kumenyithia maundu maingi muno megie mugenira twina ke thiini wa studio no gwenda maundu maria maingi maimane nake ugikorwo na kiuria kana woni kana kuri mundu twina ke thiini wa studio tondu ni wira woni wa guteithiriria muingi ni gwenda undumire kiuria o giothe ugikorwo nakio na namba itu SMS uko thiini wa studio ni 22 inyanya niyo twiraga 22488 no the Facebook page yakwa Njoroge Wagiriji kana ya iNooro TV kana njire the ngota kuginyiria ndumiriri yaku nayo kana kiuria kana woni we nakio nigetha tuhote gukorwo tukiaraniria thini wa studio na mundu ugwitwo Joseph. Yes. Joseph, uhoro waku? Kwega fio. Joseph Murimi. Yes. Murimi, uhoro waku? Ni kwega fio. Mwaka mweru mwega. Ni mwega fio. Yes, asante. Ni warugirie mwaka oro wega na wesawa. Fio. Na gacogeria Ngai ngatho. Joseph Murimi no. Joseph Murimi ni kejuge ndi mwanjĩrĩria wa Save a Life na ngoretwo mwalimu wa university. Na ngiuga back to basics nginya after guthoma na kuona wira. Na nyumĩte kũndũ kwĩna thĩna ngiuga ndĩserve Ngai through humanity. Nĩguo twanjirie Save a Life organization. Sahanini we mwalimu wa university riko? Park University. Ngoretwo gĩthomithia Park University. Ndarĩ mũndũ wa media tawe. Ndauma media 2015 ndathire higher learning. Ngithi Park University. Gũthomithia ũhoro wa media. Ngoretwo gĩthomithia ũhoro wa media. Na ndĩrĩo nginya kũrĩa ngiuga no nginya nitungate ngana ndeithie mundu wina thina na niguo twanjirie Save a Life organization. Yes, niguo wanjiririe gikundi gikiretwo Save a Life organization. Yes. Kana community community Save a Life community organization. Ni kuri tikanu wa Save a Life ne nginyona ta ya UN itu twitaga Save a Life community organization tongie tomeajiari tomeajirie ta community organization togire no ni ya muingi ni ya community tuje kuruta wira na community na nikio tu different ando ange tugire tu community wenda kumenya kile tureka oka wenda kuona mafuku maitu tureka wira turaruta ora kile turatomera guteithia muruwaru gana mundu wena thina okawona ora turaruta wira. So is a community organization. Now we welcome twitaga mundu wothe aintatire na ithui. Tareke ndio ria tiriri ni wega muno mundu akirege akimenyaga maundu mwanjiririe ri kejuge tha ici twina miaka 5 very active kuruta wira uyu na nituteithĩtie andũ zaidi gana makiria ma 5,000 andũ 3,000 training ngoretwo ngĩruta wĩra university na ngĩona kwĩna andũ mena thĩna kuma tarau gĩbĩra matana mbia cia gũthiĩ university ngĩanjia center harĩa thoma training ũhoro wa photography, videography na computer literacy. Ningĩ ndarikana media ndathire na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Korogoco gĩkora kana kwari Mathare kana ka buthĩte guoko na tena mbia cia thibitarĩ ngĩoya mbica ngĩiga media-inĩ ngĩona mbia cia gũtwara thibitarĩ. Na the next one ndari Mathare ngĩkora kaire tukendaga gwĩkwo yari cardiac surgery na gatena mbia ngĩoya mbica ngĩkĩra media ngĩona mbia nĩguo twanjirie Save a Life. Koguo twĩkorwo train na no tũrateithia mũndũ mũrwaru wenda gwĩkwo surgery ndarĩ na mbia cia thibitarĩ. Yes, gĩtũmi kĩa ngũria ũguo rĩ ando United Nations ri ni mari Save a Life organization na wewe na riu mundu angenda ona gukinyira ri yangikora thire kule kwa UN riu itu no nginya wandike Save a Life community organization ona kuna ngedirigi na nyamu murimo etagwo Save a Life no ngi Save a Life community organization ongithie nginya Google uthi online ndio na www.savealifeorganization.org. Yes, Save a Life ikoragwo www.savealifecommunity no ngi community.org. Hena community. Haya, kiuria kingi ndona ni mwikaga medical bills kuri andu ari arwaru. Yes. Murutaga kombia ici. O wiki twina murwaru. Na ithu tudebentegi na Kenya aria marutaga ciringi 10, ciringi 5, gibao 100 na nio makoretwo magitunyitanira. Na a Kenya ni andu mendete andu wao, ni andu mendete andu na ni Kenya andu ni manyitanagira. Na mangĩ nĩ waruta wĩra mwega ni manyitanagira nawe. Ni thio mona wĩra witũ no wonekaga na makoretwo makiona wĩra tũraruta makoretwo makijoin o wiki manjũragia atĩrĩrĩ mwĩna mũrwaru ũrĩkũ thaici twĩna mũrwaru kuma Naivasha tagwo Maina nake nĩ arwarire ajirĩta igego ndĩkĩneneha na arwara mutumia kĩararwara arakua ni cancer no kĩndũ gĩathagana very kĩnjuge very sad nginya kwĩ mamu wao nake Maina na cancer na matirĩ na mbia turanyitanĩra nao na thaici tutwarĩte Maina arajia radiotherapy arashinwo ĩtũtarire surgery nĩtũteithagia andũ acio tũteithĩtie rĩu zaidi
makiria ma 26 arĩa mahonete arĩa wathiĩ YouTube ni Save Life Community ni kuona andũ arĩa mahonete twarĩte thibitari mageko surgery makahona na taru he mwana kĩomwe ndarĩ wana gũkũmbucia ndahoirwo thimũ ngĩthiĩ kumuona ndakorire mũmwenjeire gaburi tondũ aina ciongo ta igĩrĩ ngĩmũreke twanjie na mahoya tukimuoya tukimutũra gĩko surgery nginya family order yetĩkia ni ahonire na ni andũ aingĩ mũno tũteithĩtie taru 2 weeks ago turokana hekana karwarire mamu wao akionekana muthumbura muno agithie rũgĩtagwo River Takwel athia gwaikia rũĩ aithu gwaikia community ikiona na he pastor onete wĩra turutaga makĩhũrĩra thimũ ngĩthie kũngĩkora kana kanini kana gathaka ngĩkona ngĩona aciari yao gĩoka nao Nairobi ndamatwara ha get to try now 2 months ndamacokia kana gekahonu ningĩ tũteithĩtie andũ aingĩ makĩria mangiria atwajira akenya nio ma contributaga mundu wa contribute shilingi 5 wa 10 yes undu ucio ni sustainable muthuri mundu gitwa murimi how sustainable is this ini sana bado wariri akenya magana rora rutare ni mako join na riu uni mukenya ruta shilingi 100 wiki ndakanoga nikio mekeo 5 kira turathi na mbere ni guteithia andu aingi makiria tondu waki tondu he mundu wandikire ati o wiki arutaga 100 gana shilingi 30 gana 50 tokwira gukuruta ni ngoro tutikwiraga indo cio kuruta na kuruta tigote kuruta ginya faulu rauga atiriri ati kuhanda kuingi kwi magetha maingi no ngihanda you don't waste ogutorogetete na Kristo age train I'm a Christian Jesus Christ age train andu akiameria trade sepo ameria trade kwina the greatest commandments na ni igiri ya mbere ni kwenda Ngai waku ya kere ni kwenda neighbor waku na neighbor no akimahe kiria good Samaritan na good Samaritan re he ahuru kore umagakiuma ndera example ni Jerusalem guthi Jericho re he andu mahatokire makira mundu horitwo ni ici no mukorwa ni priest gika example umete Jericho githie ngano Jerusalem guthi Jericho ha Nairobi ri he pastor atoka ukuete Bible akigera kunene mugi mo levita yoka akigera kunene no he mundu okire good Samaritan akioya mundu uria na kejia kumuthondeka no mwethera kwira aria maratororera muthi manyitanira na Save Life makoro that good Samaritan todo neighbor yaku ti mundu raikara hau neighbor yaku ni mundu wina thina no renda munyitanire nake haya nituke haha riri mwananchi arauta shilingi yake akaneana shilingi yake shilingi na yake roragwo no ni very good question na ithui gwiciria that's our uniqueness to do to different andu angi andu maroka makoro scammers maria biasia muingi ithu tugwete Save Life Community ati ithui to open tukaga na wina organization re na muri organization ni hinya muno kuria biasia nyu tondu quarterly NGO board mutwaraga maratathi mothe bire murongania ithu tumagira paybill number yo watu mabia thithiaga bengi bia ciothe tutathi twendera kwara twina maina watumira paybill number ya itu which is 600054 wametumira na account ukandika toko ni maina rateithia ate bisho zenyu kuna ira sirona na okane yakuna tre maina atumirwo 200 250 na mwathi fitale mwarehire bia ici gutuga ni community mundu othe noke thirikari ni roka community ni roka niguo tu transparency na wira witu ria kwira andu majinto no mona wira witu ugithite rugo ngithie Google uthie Facebook uthie YouTube ni kuona wira witu ni ushautigi andu no mona wira witu website yanyu itagwo www.savelifecommunity.org rugo njuge kindu gikoretwo muno nginya gicoteteraga na ikoretwo giteithia akenya kunyitanira na ithu ni kuona wira witu rira turaruta wira wa magegania muno ati 10 riu mukenya raruta 100 riu mukenya raruta tutumagira wega fiu tuka make sure ni tuwa save lives nige tuga save lives kila tukagari tusajagia maisha na tuga save lives ni kuona muno haya mudisaidaga ati amuguteithia u very good question tuna panel na tuna criteria tuona ka story nyingi turutaga wira na thirikari mashifo mairio ugatumira mbica yaku na ugatumira ni mbica ndironete thiete page yanyu ngona imwe tutigeta guciorania ha TV ni ndu ore sina magigi ati mugathie mukaria na shifo magatumira marua na madagitari na ithu twina madagitari turuta nao wira turuge na dagitari umwe munene muno turuta nake wira etagwo Dr. Mesha Konguti ni maxi official surgeon ari CEO wa Kenyatta ucio koragwo timito
na gwitagwo Dr. Kilonzo twina ma surgeon tudurigina tumors muno tukamatumira twina murwaru uyu ino ni mbica yake no athondekeke yes tuona twari na specialist muga ni magwika surgery ningi tugathie ru kuria tukaye na shifu akandika marua mundu uyu ni murwaru na ina mbia cia kwika atia kuri ha thibitari ningi tukamucerera no nginya tuwe mbica no nginya tuwe video tondu ithuĩ ndakora tweka documentation bila tukurogota twigwethera mbia no nginya tu document no nginya tukuhure mbica before na after no nginya tuonie mundu ra support tumwire atiriri turari tarugo twina maina no nginya twika tukionagia maina ahana atia koguo ni tuwe mbia cia maina twenda ningi after tuituranie maina uria hana no ngureke ngure that's our strength kuonia mo Kenya ate ciringi twarogotire yaku ciringi 2 ciringi 10 twateithia maina twateithia mwana uyu no murihaga inywe who pays you taruwe no kurihaga how do you make your money? That's a very good question. Yes. Ne dutaga wira na ne dutaga biashara ngenda kwira back to basics after guthoma guthie thukuru guthoma na kuruta wira tondu na wira mwega tondu ndaruta wira mwega ndamenyire atiriri nyumite kundu kwina thina kwina andu mena thina ngiuga talent ino gana skills ino Ngai ahete ni ngumitumira wega na nie ndiri go serve Ngai through humanity nireke ngwire ati uteithia mutheni ni Ngai koragwo ukigwatia ngwatio na njokere ringi njugi atiriri Ngai atohe the greatest commandment ni igiri na akiuga wathoma 1 John urigwa atiriri how 3:17 urigwa atiriri ndungiuga ni wendete Ngai okoro he mundu wina thina na ndunginyitanira nake ndungiona wendete Ngai koguo ndungiuga no hena mundu wina thina ndungitanira nake no nginya okorwo ati Ngai akuhe resources gana akuhe skills ni uranyitanira nacio mena thina niguo uge ni wendete Ngai na Ukristo tikuga tu Ukristo ni gwika niguo yes. Haya wina what is your most successful story ni story riko ngiuga ino twamiroririe uguo tukaiga ona ni iciki ciothe ne nisikite handu niri kumwikite ukona ino fiu ni atuika na ni agacira. Thank you. He muthuri wetagwo Baraza wa kuma na guko Burn Forest kundu gwetagwo Ngarua no ti wa kou aumite na guko Western muthuri uyu ri akirwara akigia growth nene muno na agithie akiendia kamugunda kanini agithie thibitari cigicoka akiendia kamugunda kangi cigicoka ni growth ciromira uthio tumor akiendia ng'ombe growth ningi arathi thibitari agathondekwo cigacoka muthuri ucio oirwo banga ni ciana ciake ngone gukunina mugunda makimuiga makiuga thio gakwire kunene rugi ndeturoni ndeteirwo ni thuri haria Ngarua ri ngemuoya muthuri ucio ngemurehe Nairobi hospital muthuri ucio tomwika surgery nginya ciana ciokire thibitari kumugira to matietikirie to naikarangire ahona gutire gikeno nginya andora mamuingatite ciana ciake nginya mutumia to ni anungaga muno agicokio mucie nicio ni one of the stories ndakure headline kana akuma turokana karaikagio roi taru he mutumia tondu uria hanaga ndenda kuonekana na ndienda kwaria muno tondu no akuma ha Murang'a na tukimutwara surgery na mutumia ucio akihona nginya ajira commit athia kanitha herwo atiriri tafadhali reke ntuka mucie tondu ho kanitha andu matira gwikara nake ngia ni aranunga na tuwe tukinyitanira na andu tacio muno no athie ugithie ni magi andu maigwa ni very disturbing ugithie through Facebook yakwa ndetaga Dr. Joseph Muremi Save Life Community ni kuona story nyingi muno through ndakwira no ndoraria wagweta handu andu macengeraga hoyenya Dr. Joseph Muremi Save Life Community okay na Facebook yo ni Facebook yakwa okay ni kuona story cio ciothe na through he kana gatagwo Diana gakuma ha Nairobi kiretu gakana kori kai na umbilical hernia ati gagikosa jeri ya mbere igicoka gagiko ya keri igicoka ya gatatu igicoka ya kana igicoka makiuga turi niki kuguo ndagitari mathiaga ndagitari maruta wira wega turakoya kana gaka turagatwara private hospital tonkarekerirwo kindu gitagwo mesh nyamu yondo cokete thisi turaga sponsor gethukuru nani andu ingi muno makiria tuteithitie ndakwira mwanake omwe kuma ari kuria Mombatha ruta wira wa mechanic akirora kigia growth ari na gukwao ri aina ciongo ta igiri mamonjira gaburi tondu no kurora arwaraga makimonjira gaburi ndeto manjirire atiriri uyu undangihona ngimera tukwanjia na mahoya atukenjia na mahoya kioya mwana kioria aina ciongo ta igiri tukimutwara thibitari
twamucokia kwao matire metĩkie nginya ũmũthĩ manjĩrire Ngai ũrĩa ũhoyaga twenda kũmumenya tũgũtũra tũhoyete Ngai ũcio matire metĩkie mwanake ũcio nĩahonire na angĩ aingĩ tũteithĩte tũthiĩte na mbere kũmateithia he andũ twakĩire nyũmba he angĩ twanjĩirie biacara twĩkĩte magegania he andũ tarĩu ona he mũndũ oka nake nĩ wa kuma na gũkũ Maathai-inĩ arĩkia thukuru ndanyita computer tũkĩmuoya mwanake ũcio tũkĩmũtrain photography videography computer literacy tũrutaga nake harĩa Save Life na angĩ aingĩ tũteithĩtie tũrũhe nake aingĩ mũno taici mararuta mawĩra mao majĩtie biacara to matrainire harĩa center-inĩ itũ koguo nĩ tũraruta wĩra wa magegania na kĩrĩa njuge nĩ Ngai no njugire nĩ ũtugi wa Ngai na kũmenya atĩ wĩra ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. I have two questions. Yes. Kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ ũyũ ndanakora wa mũcokeria who pays you mũcokeria rĩngĩ he mũndũ gĩkĩ nĩ ndanakora koguo oria thutha mũthenya no mũrĩha we ũrĩhagwo ũthũkũmaga na kĩ kana who pays the administration? That's a very good question. Kĩrĩa twĩkire thaa ici twanjie ta community organization rĩ twanjirie nĩ volunteer aingĩ nĩ volunteer all of us are volunteers kĩrĩa twĩkaga rĩ tũmaheaga kĩrĩa ya gũsustain. For example he team ĩrauma gũkũ thaa ici tarĩu twahekana hekaire tundathire ndakora garĩkia thukuru kathire gakĩhikio ge kanini rĩu he team ĩrakoire ira maragatwara tũrakarĩhĩra thukuru rĩu ũkora he team nĩ volunteers angĩ nĩ ya university. What we do we make sure that nĩ magũthiĩ kũu wega nĩ magũcoka nĩ makũrĩa nĩ makũinũka na mena credit. Understand kwĩna system tũigĩte atĩ mũndũ ũcio nage volunteer ndara struggle but what we have andũ aingĩ team-inĩ itũ nĩ volunteer tũrenda kũmĩta community nĩguo welcome twĩtaga mũndũ wothe ũgera kũnyitania na ithuĩ ũka wĩna talent okoya kamera ya video ya gũtrain wĩ mwarimũ kana wĩ ndagĩtarĩ ta marĩgĩtarĩ tũrutaga nao rĩ tũtimarĩhaga ndĩa kwĩra twĩna Dr. Meshagu Nguti Dr. Kilonzo niĩ mwenyewe ndirĩhagwo andagĩtarĩ ndakwĩra cio nene nĩguo ndamũtarĩ manene na nĩ moĩkaine wa thibĩji-inĩ ũkũmakora tũtimarĩhaga nginya ndururu ndigũkorwo tempting rĩngĩ tarĩu nĩ twagũtũmĩra mbeca na gwaku rĩngĩ gũtirĩ gĩa kũrĩa nĩ kĩũria kĩega no ngwĩre ngũcokerie kĩũria kĩu na he mũthuri wanjĩrire atĩ ũngĩenda kũrathimwo ĩno nĩ secret teithia mũthĩni mũndũ wĩna thĩna tondũ Ngai nĩ akombaragia Ngai nĩ akũrathimaga ke ngwĩre to niĩ ndanjirie kũruta wĩra ũyũ ndĩna wĩra na Ngai nĩ athiĩte na mbere Park University ngoretwo kũu ndarĩ mũnene wa studios tũgĩthomithia kũu na far from that nĩ njĩkaga biacara njĩkaga tarĩu no ndendia mĩgũnda on a small scale but Ngai agakorwo nĩ arandathima no ndĩrathiĩ na mbere kũruta wĩra wakwa na ũgakora tarĩu andũ acio marana wĩra ndĩraruta no majority uruta wĩra ũrĩkũ support biacara yaku no mareka atĩa no support biacara ciakwa tumona wĩra ũrĩa ndĩraruta mwega na reke ngwĩre ti rĩmwe ndĩratũmĩra biacara ciakwa tarĩu kana tũrarehire gũkũ get rooms rĩ tũrathiĩ thibitarĩ 270 arĩ investigation gatũmĩrire 3.3 tũtirĩ na mbia icio ndajirie gwetherera arata he mũthuri ndakwĩra to mũrehe gũkũ ũyũ ndakwĩra waingatĩtwo na family yake baraza rĩ tũtũmire 3.5 Nairobi Hospital ndindaga kũngeria na macio atĩ tũtirĩ na mbia enough tũteithie icio tuona wanyita koguo niĩ nĩ gwĩtũma so na njĩra ngũĩ who funds this? Good question. Nĩ Mũkenya torĩa aratwĩrorera ũmũthĩ arĩa matũikagĩria 10 ciringi 5 gĩbaũ 100 na o wiki maruga mwana ithu mũkoria to o wiki twĩna mũrwaru matũragia mwena o wiki ĩno tarĩu rĩ Akenya arĩa marakorera matirĩ na thĩna na gũteithia but guhota na kĩora ngĩkũria ciria ici nditũ mũno tondũ Akenya nĩ mathũkire amwe mũndũ nĩ akamweke tondũ ena handũ angĩhota gũkinyĩra andũ ametie bia rĩ akahũthĩra ũru. How am I sure that my 10 shillings ithiro njira ciringi 10 nini muno ikioneka but a lot money cigo kinyira kwanyu atia cikororwo atia na cigutigira ati ni ciaruta wira uri kwa intendagwo? Thengio muno na njokera ringi njuge ati guteithia ti ku waste na njuge ta Paul ugire ati mahanda maingi na njuge ni mahandite na mwe ndenda kuma request nginya mahande omothe na ndenda omothe makorwo a good Samaritan ni join twithie mundu wina thina murwaru wina thina mundu wera kunyitanira na ithuĩ tuhena tukona paybill number na paybill number ino ni mamiandike thi ni 600054 jokere ringi ni 600054 account makandika Save a Life account makandika Save a Life ciringi yothe ingiraga hau ithiaga account-inĩ itu reke ngwire quarterly ino ikoragwo rule
ati policy quarterly wena NGO go NGO board umwatwagira matathi mothe biiria wonete irio tumirite no tumirite ati no nginya wiga marithiti mothe no thie na nginya matathi ma bengi kugo ciringi yothe tuheanaga twakonto ni hathibitari no nginya tume account ko na njira ngwe bia gutiri tumagirwo wewe nditumagirwo bia nditumagirwo bia yo ndiendaga bia tondu he ngwire kurina bia cia muingi ni ndendaga andu matumire pay bill number. It is easier. Tumaya pay bill number. We are able to account to make my work easy. Mundu agiwana kondo mena thimu ine yako ari. No nginya nigire ciekere ku pay bill number. No, watu ma direct pay bill number. It is even easier. Ado kunyitanira na ithui. Na kegwire akenya we are very passionate. Ene mareta gutaithania muno. Magionera ruta wira mwega ni makunyitanira. Ni muiguaga ru ni andu aria marathukia ritwa rianyu. Na gukumita ndao ine. Andu magathukia maritwa manyu. Magakorwo marahuthira platform teno yanyu ni yanyu genuine age makahuthira miakete ya gwitongia Blake juge ta save life ni okoni uthiete Facebook ni akondo gukora andu makiaria oru haro Facebook na website ni ito aria mekaga mehokeirwo and you took time to check what you do retwari tugia twena 5 star twena 5 star to iroto rutaga wira clean no reke juge mundu ukoretwo akiria bia ciene ndagethi hanene na ndigociria he mundu ngitumira organization kuria biace tondu biace cio aguciruta ku tondu ko ciria thifengira maruta sfengi ri uguciruta atia o justify uri afuko waciathire ku kugo ni harito ni hinya kugo ndenda kwira muingi ukinyitanira na mundu urenda guteithia mundu mwabe mwenya mundu ucio ahana atia na nginya mumenye profile yake ndagakorwo aretongia na bia ici auga ni athi guteithia na reke one wira uria akorwo akiruta okorwo ni okite akihoya bia cia tuge wairimu hana atia nigo makamenya to muhe nginya muthe cia mwangire ciguthiko haya heki ndio ndenda kuyuria ni wakindeithia yes no wacoka ninge wanyanika ndigo kigwa ta ndandiko ta wanyanika reke nguge ni ga challenge ko tonako twithu reke ngurie mundu uria tunyitanaga na ithu ni riri ni mundu uri aratwerorera tha ici na mundu ucio ingera kumuonia to ngurie that's our strength ingera kumuonia ati uyu ni maina ari arahanaga uri na ni ekusaja riri ngacoka kuo okende mwire atia ni akanjetikia riu ithu tukoretwo I think that's our strength and tukoragwo na consent twathi gugucerera ri he marwo caina waku gatire ithu tugakuonania online tugakuonania media ine tukuonie murwaru twagutwara thikanto monie ki ni turumagira mbica ciaku kuonania wira turutaga tondu mukenya no nginya ukorwo kimuonia reke njuge yo ni strength ithu tungirutirwo hau tungihota kwira Kenya wira turaruta to wira witu ni woneka wira turaruta na that's our strength and that's why we are unique sawa mundu aikona murwaru no akurehere kana nyinyi mwithuragira arwaru eni kwina murwaru twina website na kwena Facebook yako ona personal Facebook no mandomene Dr. Joseph Muremi no kwena nginya Facebook ya organization tago Save Life Community no matutumire bisha hau no matumire maroma madagitari arafu nitukumahurira na no nge tumacokerie tukamera ko tutikuhota akoni tukuhota na reke ngwire tutumagirwa rwaru ingi na ithu tiroraga tuga wiro wange ndororaga tribe ndororaga race tore wauga good Samaritan ndamenyi ndarori akiuga uria tudumite kure nyumite tuthegia mukenya wothe wina thina koguo tuthia Kenya ngima nikunyona Garissa turukana Malindi ko tuthia Kenya ngima guteithia mundu wothe na reke ngwire nginya muikuyu rathikiririo muthe magoroto very passionate tondu nginya ndarehe monjeru no mateithagia tondu mawe atiriri u ni wira wa Ngai turaruta na ngamacokeria ngatho muno atiriri Joseph Murimi yes ndi mutangathi yes irakwa ni wo memerekia ndendo rore mwiroreri urore kamera eno ati ciringi yothe ukaheo kumana na program ino moko-ini maku yes negekora niwe ukorio asante iyo kamera haha thengio muno na jajie kumucokeria ngatho andu makoretwo makinyitanira na Save Life no korwo amenya Save Life umuthi ngakuri request unyitanire na ithuo umuthi be that good Samaritan na nguri ate ciringi yothe ugutuma pay bill number yo ito he andu maroria ni iriku nguhe ringi ni 600054 account wandike Save Life 600054 ngwire ate ciringi yothe iraingira hau nina ni goroko image by the way na ndimwiraga ndigenda nigite thukuru ngathoma rero maibihera ngo ndigenda ciringi 10 stokie ritware yakwo umenye cie moko-ini mega
na ungenda go confirm ukwenda go share sa office-ini citũ no uthie na tukite pin itu by the way website no kuona pin no kome follow nginya office itu ni gukora mundu uri digina finance ni agugo take through kuga kwa sure save a life. We are good people, we are Christians, and being the founder go to founder, I'm a role model to many. Ko thegio muno na ngai akurathime nginya turakuhanda ni cire turoria ni wega muno na takedi uri atiriri ni jo ni muri mwa corona na murwaru mbeca ikarega kuigana. Yes, na isingekira. That's a good question. Kiagura scenario. Okay, tukako na murwaru o wiki. Yes, no probability ne bia straigana. What do you do? Taru mathafia ndakora ma mothe manene ni majo ginya macio ni majo to ndira mirongo ni ngura bia stina tu na ki tu na ici atire ke tuko na ici tu mena tere ici ge tuo gere to mati bia matomera ndakora madagitha tutire haga no ginya oko taru heka na tere ta Ronald twathire gakiingira geko surgery kai na growth ne muno kiongo na mugongo geko surgery gathire ICU bio tai na cio ikara thiko ta ithatũ inya tu tumena bia nyingi muno ginya ningi wigatea uthiwarie na macio acio no kira twikaga tu bia cingĩigana cia mũrwaru uyu tuna mũrwaru ũngĩ next week cithiaga hau no he yangi ningi ukoragwo toko matĩrĩ na nyũmba na mũndũ ũcio nĩ ahona na matinginya gĩa kũrĩa tũkomaigĩra biacara he twagĩire biacara he twakĩire nyũmba wathi website kuona twakĩire nyũmba he twagĩire biacara and all that. So what we do as long as mabuku maitũ nĩ mara account wega no tugoya biacara tugatwara kwĩ mũrwaru ũcio ũngĩ ngana okorwo andũ marakumũtũ taru he ciana tũrahĩra thukuru ndako hekana karari turukana turakarihira thukuru hago ndakwira ndayana ge thukuru tuno ngi we tuna andu ngi turarihira thukuru. You find that the need is huge than the resources. Iyo mothe mu Kenya mothe aratorera mothe gamwira nyitanira na ithuwe tuthi na mbere kuruta wira uyu na njokere njugi atiriri igitiuraga ni kuhanda koragwo kuhanda na gutora ugethe. He mundu ndirorio witagwo Susan Anada. Yes, ari na tiuma mutwe mukinyanite nake ha. Susan Anada nitukite andu ingi muno. Susan Anada no uge no atwere ni wako ndanatira ni wako no mwere no uge no atwere ni wako Susan Anada no atwere ni wako oh ni kaire tu akatwara nako agusia ni kaka latest ndatomerwo kaire tuzima mani no by the way ndiathire gukona no ntwako tugithie kiabuga ikirwo thakame na kengwire na mumu oranjira atiri business turendekana turariha. In fact jari kumanya gane yake to surgery twagiro go follow na turajirie process ni wa Facebook no kunyora thibitari nao no ndiathire mushida thire thibitari kwao ni kunyona hau ginya gereha ndena cheki ya thibitari Facebook ine yakwa no icio ni week ago ni wojetaga go kaihenya to menya wina tunikana kena growth na kana kadira hoya muno gya kwa surgery ni later that's a recent case wajira ni hali panel ile selectaga case taru haya na ndugimaraga ni mundu ina cancer ni mundu ina panel ino roraga ki panel ino roraga riri kindu kia mbere madagitari matwiririe atiriri tondu turenda guteithia tuthida guthi manage marwaru tungimenya wina cancer mbere pole no usienda kuintania andu mena cancer mbere kira tuintagira andu ni andu mara gwikwo surgery based mundu guthia thenjo ahone iso tuikaga muno. I think 99% tuthiraga na tumors na growth yo tutaidagia muno no atithongioka twanyitanira na tumeni cancer no tutikukorekia we work with you tu na mind akwa tu na maina to mtolire radiotherapy na 20 sessions uni surgery tunegane ko to ndagitari ugire abia shino afu athenjo ko ntwarikirie gwiko radio therapy ruto ndagwika gane ya guthenjwo no andu twikoragwo tumor based growth based wathi unukona ni growth based andu mena nyamu icio nene yo tuteithagia muno ni challenges kumugaragira mukirita wiro wanyu. The biggest challenge yake juga ni resources tundu kura dina mororu o wiki is not easy na ugakora tinirona wina mathina maingi na thina ungi ni ukorwo ina murwaru mugathi mukerwo bia ici na mutinge ciona ne bia nyingi. What do? You don't drop, you start working. Ugeragera ni opportunity kumwena cio kone kadi mukoreha mwajie process yo opportunity ke juga the main challenge ne resources. Bia ciaga mwika hedi bia ciaga tondu ni challenge, it's a genuine challenge kumuramira and it's a genuine concern. Bia ciaga ari what do you do? Kiraje ka taru bia ciaga ri he daruta thibitari na public hospitals na private hospitals. Tondu ruta na Dr. Kilonzo akoragwo kurea etago Universal Medical Hospital Machakos ni ndimwiraga atiriri ni nguriha kadi to surgery icio ri no cikare kadi ino ni nguriha
kuriha mwaka mugima at least tugoka na mundu uyu kandi ekafe no kone NHF ya kaba icio gitu kone tuongerere bia nini uno go twikaga there is only tutitiga murwaru twanyitanira nawe okoro zine kwira okono ino ne yare atogerie no ege no ge togerie we try our best adora kole to now by the way dogigu ate moto nyanya tokemutiga no ginya we try our best is not easy but we try our best no mena die de wira de na biashara ciako but I try my best na reke ngwire ni ukunyona taru o wiki taru rocio gakorwo thibitari he surgery tureka na I have to create time. Thank you, madam. Baitoni madira. Pay bill to daike to omigwete to or na ndo madam madira. Thank you muno. Asante sana. Reke the gwete pay bill number yake na almost save. Pay bill number no ito ni 600054. Ithathatũ gĩbũgũ ithano inya account andika Save a Life. Ngai akũrathime na kuongereke kĩngĩ na kĩngĩ. Akombararia nĩkĩonaga andũ aingĩ tondũ wa kũruta wĩra ũyũ rĩ mena good health mena resources no marathi na mbere kũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Tumana Joseph Murimi. Joseph Murimi akoragwo na ikundi kiugo gĩtagwo Save a Life Community Organization no mucerere makoragwo no tweria maundu macio mothe akwira no gĩtumia ũteithio waku. Tajoraga wagithije nĩ tũgũtire tabaraitu ya mũthenya wa mũthĩ nga nĩndikomba gũthiĩ tondũ nĩngũkorwo ngĩikara haha tondũ thutha kainde gatari kũrani tũgũtwara ĩmwe kwa mũginya kũrĩa kanitha-inĩ wa Consolata Shrine kũrĩa Westlands kũrĩa mitha ya mathiko ya kumagaria mũtigaire Professor George Magoha ĩrathiĩ na mbere.